Mũcemanio gatagatĩ ga gĩkundi kĩa Mount Kenya Foundation na atongoria kuma rũgongo rwa bũrũri rungu rwa kĩama kĩa Upya nĩ wonekanire kũihũrwo nĩ riri mũnene, atongoria kuma Mount Kenya makĩhumbwo na mathaga ma aikari a rũgongo rwa bũrũri, gĩkĩ arĩ kĩonereria gĩa kũmatia ngwatanĩro gatagatĩ ka aikari a icigo ici cierĩ. Muoroto mũnene wa mũcemanio ũyũ uma wa kwarĩrĩria ũrĩa icigo ici cierĩ cingĩnyitana nĩguo kũhe aikari mweke wa kũhũra biacara hatarĩ kwagagio na njĩra o yothe na ũteti wa bata wa ngeithi gatagatĩ ga President Uhuru Kenyatta na mũtongoria wa ODM Raila Odinga weyumĩria. We are doing nothing else than to show the rest of Kenya that we have a united communities around the Mount Kenya. Other quarters, some are saying handshake was to break Jubilee. Jubilee Party is not for this community. So Jubilee, nobody would shake hands just because we want to break Jubilee. No ndereti ya mũrũgamo wa rũgongo rwa bũrũri wĩgiĩ gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte ndĩngĩthemirwo mũcemanio-inĩ ũyũ, na kĩũria kĩnene kiuma kĩa nĩ mũhũranĩri ũrĩkũ wa ũpresident ũkanyitwo mbaru nĩ aikari a gĩcigo gĩkĩ. We've had one of the greatest presidents that has ever transited in this country and also the region. We trust him. He has given us an opportunity. And wherever direction that's going to give us is the direction that we are going to follow. Atongoria aya makiuga atĩ makinyanĩirie itua rĩa kũrũmĩrĩra President Uhuru Kenyatta kuona nĩ akoretwo akĩmahe kanya thirikari-inĩ yake, na ningĩ nĩ ateithĩrĩirie harĩ gũkinyia ũthii wa na mbere icigo-inĩ cia rũgongo rwa bũrũri iria maugĩte nĩ cikoretwo citiganĩirio wathani-inĩ wa nahau kabere. Ona gũtuĩka atongoria aya marauga nĩ nginyagia makuruhanio mĩario-inĩ ya kũmba thirikari na maheo kanya. Wakati mambo inazungumziwa ya kuzungumza mambo ya Kenya, ninyi kwa ajili ya pengine idadi yenu mtakuwa watu 10, sisi pia tuko na haki hata kama ni nafasi moja ama mbili kukaa kwa hiyo meza na kupanga mambo yajayo. Should you ever come to us, we will remember to return that favor that you have done for our president and just to make sure that our country stays stable. Kaunti citanyihĩire ithathatũ iria cikoragwo na aingĩ a aikari marĩ arĩithia a mahiũ cirĩ na andũ matanyihĩire mirioni 6, gũkĩrĩkana atĩ icigo ici cierĩ cingĩrutithania wĩra no ciheane ũhotani kũrĩ mũndũ ũrĩa cingĩkorwo cikĩnyita mbaru. Rĩu mũrigo mũnene ũgĩtigĩrwo Mount Kenya kũnina mũtebebo ũrĩa ũkoretwo kuo wa kĩũteti. Sisi tunalia tukiangalia milima inabomoka na hatujawahi kuona kile imeonekana kwa sasa. And we assure you we'll clean up our party. On that part, we assure you. We also assure you you'll see us doing a lot of work to consolidate our region. I know there's been this feeling that that region belongs to somebody else. It has never gone to anybody else. It still belongs to Uhuru Kenyatta. Ndũrĩrĩ ingĩ ciothe irorete rũrĩrĩ rwa Gema kuona ũrĩa tũrenda gũtwarithia bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, nĩgetha tũtige gũte andũ, tũtige mbara, tũtige kũhũra president ũrĩa twathurire. Wona gĩkundi kĩa Mount Kenya Foundation kĩarĩkia gũtabania mĩcemanio na anyiti itemi matiganĩte, nĩ gĩkaheana mwerekero ũrĩa ũkarũmĩrĩrwo nĩ Mount Kenya thĩinĩ wa ũteti wa mwaka ũkĩte mũcemanio-inĩ ũrĩa ũgatabanio mweri-inĩ wa Januari mwaka ũkĩte ũgĩtwo Limuru 3. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.